ni horo wigie ugai wa indo tondu mugiko ni mwimathiri mugiko ni mwicariria mugiko ni mundu wikio hindi ria arikia gwetha indo ri gwagicoka gwagiuka undu ngiri tondu thina ti agugitura ri no tu rimiuma ri gucokaga hihi ugathie atia uhoro ucio kaingi utigagwo na njira etagwo ya will mundu kwandika uria ngenda indo ciake ikagayo na ni ya hihi makagairwo indo icio maundu macio mothe kama gwakang'ethe ndemeithiria nikio njitite wakiri utaukeirwo ni maundu macio na ninyonaga riria okite ni mukenaga tondu ni amucokagiria ciuria cianyu na njira njega ona niho gathoma githomo kinene muno wakiri Kinyanjui wa Theuri wa kuma kuria county ya Nyandarua na ndiramenya nderetino ni jeterere muno kwanja ni mundu etagwo Gathu wa Skylink ari kuria All Kalao ni ndiramenya ari na ciuria nyingi angienda kuria tondu Gathu ni umwe wa andu aria makoragwo maundu-ini maya ma indo wa mbere tigukiamukira na ukigeithia wakiri Kinyanjui wa Theuri we mwaga rucini happy new year. Happy New Year Kamau. Thank you. Mwirori wothe wa Inooro TV bururi-ini wa Kenya na kuria gwitu Nyandarua niguo njugire mwaka mweru mwega corona ni thiete thi mwaka wa githurano ni ndirari thiguku gicagi okay kuma mweri 21 yacoka Nairobi ira yakiuga this time gutiri kuria andu mathia Mombasa kana kuria kungi niguo tuikare icagi-ini kuhiriria andu aitu yani makiria waru niguo yani wakiri ndakuruta gicagi ona ko kihira ga ofisi yako mothe niguo ko no ngukaga no giuke guku gwaku Kamau niguo tuhote kwaria na mwiroreri wothe wa TV niguo tuteithanie na meciria thengio muno riria ukite ni nyonaga ni makenaga tondu ni umanoraga ni umacokagiria ciuria na njira njega na magakena na ciuria na maoni maku mwiroreri mokaga kwitukira 22488 wakiringa gucokeria ngatho riu ri gucianga ntukenjia na gicagi tondu riri riu gicagi guku wagitwira waru cianyuire gukiregwo kundu ndi kana no cia ogiuga ate uri ta muikari wa Nyandarua uri ta mutongoria kuma kaunti ya Nyandarua tondu ni turimire waru muno wakiri no kai gwa gutwara kuratuika citwa ngano ikimire waru tuwe kuria cuma nyingi biu ni Nyandarua niguo na waru ici nĩ iteithagia bũrũri mũno na kũu gwitũ twanaciria nĩcio citũkinyĩtie hau tũrĩ no nĩ njiguĩte mateta kuma kwĩ kambuni ĩtwo KFC kuga waru ciao cia gũthondeka chips marutaga mũrĩmo na ngaigua itarĩ mũkenu tondu he kĩndũ itangĩ expected tũkorwo tũraruta mũrĩmo indo ta cia kũrĩa na indo ciroka ciĩ nyingĩ Kinangofu nĩ ĩkũragia waru na nĩ ĩkũragia waru njega na nĩ ĩkũragia waru nyingĩ mũno waru imwe ndungu mũno no nĩ njiguĩte gũgĩtuĩka atĩ waru icio itingĩruga chips atĩ ingĩhota kũheana ũhoro wacio tondu kũratuĩka citũ no ikimĩre irio kana ciruge gĩtoero imagine goja gutu ĩrĩa twaruga tene no atĩ ciaruga chips kahana ta iranyitana na kũrendwo chips ihane ici ciĩtagwo crisps chips itana ta ikimĩtwo irekania ta mĩtĩ ya kĩbiriti ũguo nĩguo kũratuĩka cia mũrĩmo ciĩkaga no kũgĩtuĩka atĩ ũguo nĩguo kũrĩ na nĩ kũrĩ variety nyingĩ cia waru na andu akina Kinangofu matiremetwo nĩ kũrĩma no wega na thirikari ya county na thirikari nene ĩingĩrĩre nĩguo tũhote kũheo icio mbegũ icio ciratuĩka nĩcio njega tondũ gũkũria waru no mĩeri 3 so thutha wa mĩeri 3 no tũkorwo na waru icio irabatarĩka nĩguo na tuge thambu ciothe cia Kenya iria ithiraga na maũndũ ma waru na mĩmera ĩrĩa ĩngĩ nĩ maikaraga makĩgeragia variety ngũrani cia waru na cia indo icio ingĩ koguo acio nĩo magĩrĩirwo gũkorwo magĩtũteithia nĩguo tũkorwo tũgĩthondeka waru kana tũkĩhanda waru irabatarĩka kũhũthĩra na mahũthĩro no kai watho no ũrigithie mũndũ rĩmwe kana hihi mĩtaratara no ĩrigithie mũndũ tondu niĩ ndĩreyũragia atĩrĩrĩ mũndũ no ume ũrũraya oke aige nduka yake gũkũ acoke ekĩre ikĩro cia kĩrĩa tũkorwo nakĩo harĩa bũrũri wa Kenya ũkinyĩte nĩ kĩndũ gĩtagwo free market atĩ mũndũ nĩ etĩkĩrĩtio eke ũrĩa akwenda na akorwo nĩ kĩndũ ũkorehe kuma mũrĩmo bata nĩ hakorwo na igoti rĩrarĩhwo rĩa kũrĩhĩra indo iria ũrarehe nĩguo na andũ goke gũthũkia mũno indo iria cirakũrio gũkũ koguo nĩ njũĩ kĩndũ ũngĩrora tuge thani ĩmwe ya chips ĩrĩa yendagio nĩ kambuni ta ĩyo nĩ kĩndũ kiumaga kĩndũ ta 300
nikio rona kena goro guo tondu ngikiruga waru irebe tukiendagia riki para matatu no akiona riu irebe ira twarana thani na chips koguo hakana na gĩkĩria gũtũ ma chips icio nĩ ndaigua wagweta atongoria na ndacoka ndaririkana atĩ ũrĩmi nĩ devolved koguo ũrĩmi wĩ moko-inĩ ma governor senator no aũkũrĩire maitho tondũ nĩwe ũkĩrũgamia ũngĩenda meke atĩa kana korwo nĩwe ũngĩka atĩa kĩrĩa kĩbatarĩkaga tondũ tuge Nyandarua for example ũndũ ũrĩa mũnene mũno wĩkagwo ũguo nĩ ũrĩmi wa indo ta waru tuge mboga na kũkĩiga ng'ombe na kũkĩhanda indo ta ũti no waru icio wĩra ũcio nĩ wa county government tondũ agriculture nĩ devolved na county government nĩ ona ĩkĩgeria rĩmwe gũteithia kũheana mbegũ gũthiĩ na ũhoro wa bataraitha no maũndũ macio nĩ mathiĩte makĩhana ta marakĩra county government citũ tondũ niĩ ndingĩririkana rĩa mũico rĩrĩa ndaiguire thirikari ya county tuge ya Nyandarua ĩkĩaria ũhoro wa waru na kũrehe mbegũ njerũ tũtũrĩte tuge the last mĩaka 6 na ti 6 ikũmi tũhandĩte waru ĩtagwo cangi tũtirĩ tũrakorwo na varati njerũ tene kũu nĩ twakorwo na nyayo nĩ twakorwo na ngorobu kũu varati nĩ ithiaga ĩgĩcenjagia kũringana na ũrĩa icio cirathiĩ cithũkĩte no of late ndaiguĩte kwĩna waru type tofauti ya handagwo handũ njabĩ-inĩ nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Karĩithia ũkoragwo njabĩ-inĩ no ndiguĩte gũtherema kwayo Nyandarua ng'ima koguo nĩ niĩ njũrie county government nĩguo to cia Nyandarua peke yake ĩkorwo ĩkĩbuatĩrĩra kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩbatarĩka mũno matũũra-inĩ haya thengio mũno he mũndũ Reverend Joel nĩ ndona ũrĩa ũroiga na ũndũ ũcio nĩ ũrakĩrorwo nĩ mabundi maitũ ma mĩtambo ndona Reverend Joel araria ũhoro ũkoniĩ microphone ũhoro ũcio mabundi makwa nĩ maraũrora ona gathu wa Skylink na ndĩrakuona ona we ũkiuga nĩ ũrakena rĩu hena mũndũ ũrauga karibu sana mgeni wetu na ngwĩciria Nyandarua nĩ ũragĩcirangire na andũ acio no rĩu twĩ mwaka ũrĩa tuge ndĩrathiũrũkire Nyandarua wiki icio 2-3 na ona ira nĩ ndĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo Busara gacangi getagwo Nairobi kũrĩa Gatimo county ndauma hau nĩ ndĩrathire kũndũ gwĩtagwo Mwĩreri Kaimbaga no ndĩrarĩ werũ wa engineer handũ haĩ na mũbira mwĩrĩtu wĩtagwo Tabi ũrenda gĩtĩ na hau ũrathondekete tournament koguo nĩ ngoretwo ngĩthiũrũka matũũra mothe nĩngoretwo ngĩthiũrũka matũũra mothe ma Nyandarua o tũkĩaragia na andũ aitũ tũkĩmakuhagĩrĩria tũkĩmeraga wega wa atongoria aitũ aicagi tondũ rĩmwe Kamau nĩ tũkoragwo na focus nene he gĩtĩ kĩa president tukariganirwo atĩ ona andũ aitũ arĩa marathurwo matũũra nĩ abata rĩmwe nginya gũkĩra anene aya a bũrũri tondũ mũnene wa bũrũri nĩ akorwo na maũndũ maingĩ mũno nĩ wonaga Uhuru rĩmwe nginya akiuga karĩ o wathurirwo tondũ kwĩna atongoria aingĩ kwĩna magavana kwĩna maseneta tũrahũrĩrĩria ciũria o kĩndũ wabatara president akwapia o kĩndũ wabatara na nĩ twagĩthuririe andũ matũteithie matũũra-inĩ na tũkĩrehe thirikari ya devolution tondũ thirikari ĩrĩa yarĩ ho mbere yarĩ ya national nĩ ĩrĩ na ũgwati mũno gũkinyĩra mũndũ wa thĩ no thaa ici thirikari ici ciĩkuo koguo nĩ tũkũbatara twĩcirie mũno tũgĩetha atongoria aitũ a mĩtaani nĩ ndĩretha gĩa seneta Kamau gwĩcia nĩ wĩguĩte ũguo kũrĩa Nyandarua njiguĩte na ngakorwo ngĩenda gĩtĩ kĩu tondũ nĩ ndĩrona nĩ ũhũthũ harĩ niĩ kũruta wĩra ngona ta hena ithenya rĩrabatara kũiyũrio na ngona no hote gũteithia andũ aitũ maũndũ ma oversight na macio mangĩ nĩ ũrĩũka rĩngĩ na nĩ ũrĩũka kaingĩ tũkaria ũhoro ũcio wothe tina nĩ wekaga kũmaririkania atĩ top president twathurire kwĩna andũ angĩ twathurire senator woman rep mũmbunge governor na MCA na onao marĩ na itemi to gũthurana tu ta kũmenya ũrathura mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ athiĩ gĩtĩ-inĩ gũgwĩkĩra atĩa he kĩũria gĩoka na ndereti ĩno nĩ njũĩ nĩ njeterere ma nĩ mũndũ ũgwĩtwo aingĩra maratũma message haha tũrĩmaga mĩgũnda-inĩ tũrutaga indo mĩgũnda-inĩ mũndũ warĩma ũgakĩhota gũgĩtherema kana wagũra mũgũnda ũgagĩtherema mũgũnda ũkoragwo ũrĩ njĩra ĩmwe ya gũciarithia ũtonga kana kũgĩa na indo no wakiri nĩ gũcokaga tondũ thĩno ti ya gũgĩtũrwo mũndũ agakĩhurũka
he kiuria kiroka hakigi ugai wa indo mundu mwaroria uhoro wa arauga advice uhoro wa matrimonial property indo igayagwo na njira iriko. Okay, ucia kiri uhoro wa matrimonial property gwiciria araria riria andu matahurukite hendiria muthuri na mutumia ekuo na mahitanitie mundu agathi gotini agagetia kindu gitagwo divorce kana separation riu aroria icio matrimonial property ri toni icio matrimonial property ri igayagwo atia andu mari okuo mahitania na tuge katiba ndikoragwo very clear kana watho uria wiho no watho ungi uthondekagwo ni watho uthondekagwo igoti-ini macira maria manacirwo kaingi maugaga mundu agagirwo indo icio ciretwo matrimonial property kuringana na kiria we urehete family-ini. Okay. Koguo akorwo ni mugunda eka 10 we ukauga we warehire ki ni ndarutire 5,000 kana ndarutire 10,000 ukonania kiria urehete niguo ikigayo ukagairwo kuringana na kiria we wagirwo korwo uhetwo igi kodi kiro ndarehire no muthuri one ndahuragira nguo ndarugagira ndareragira ciana iyo nayo ni roragwo tondu ni gugituikaga tuge ni mutumia we mucie utari wira ena wira witagwo full time job na igoti nigeragia kwika approximation ukona mutumia ucio ni araheo kuma from 20 to 40% gugatuika akorwo makihikanie matari indo uria mutumia ucio wira uria aruta wa kurora na kurera ciana na kurora muthuriwe no ikorwo inyitiriire handu hanene muno muthuri ucio ukorwo onete indo iria onete koguo ni haheanagwo ka percentage ha mundu ta ucio uria utaruta wira no mundu urutaga wira ni aheo kuringana na kindu kiria we arehete nake tukahe mundu utariho mundu wakuire aige ni matigaga will na age matitigaga ni gwenda tuthathaurire hau ha mithemba ya will na will niki will ni kwigaya na kwigaya of course no nginya ukigaya we muoyo andu aingi athuri aitu atene agikuyu ni megayaga me muoyo na makagaira ciana na mundu akoya mugunda wake otene na mugikuyu kaingi ni agayaga kuringana na nyumba akaga kugaya kuringana na ciana. Okay. Kona kwa mundu na atumia itwaria mundu kiria gitagwo polygamy mundu na atumia aingi ni magayaga kuringana na nyumba akona atumia atatu ucio ni nyumba ithatu icio ni nyumba ithatu akoya na eka ithatu o mundu eka na akoya na mwaka mwana umwe uyu ngia na 10 akigaya uguo koguo will guga ni kwigaya na mithemba ya will ni iri wa mbere ni uria witagwo oro wa kwaria mundu akauga na kanua mundu akauga na kanua ndena eka 10 o mwana wakwa kana ciana ciakwa cia iheo eka 2 cia iritu ciheo eka 1 kana iheo point na ukithondeka will ni ubatara gukorwo na aireri 2 witnesses na will nao ndithia makiria wa mieri 3 utakuite koguo wega umuthi warugia mieri 3 iyo ti will ugacoka kuga ringi ugacoka no ugire ringi no rahire mugambo ungi no mundu witikiritio will iyo ikire mieri 3 ni biraru iringi korwo ci bara-ini tondu itigikoo cicokete gukorwo cicenjetie mugambo ucio acio ni metikagiria gukiria ona watho ndugite gukiria kahinda kaigana atia koguo no ikirie kahinda karaihu no na oral will ona ukimithondekaga ri ungikorwo ni wandikite ingi ya kwandikwo iyo ya kwandikwo niyo ikoragwo ikioerwo ni watho tari yo ya iguru ukire ino ya kwandikwo na tuge will iyo ingi ni ya kwandikwo ya kwandikwo na kaingi andu moka ma office maitu tumateithie kwandika will akwa ni njugaga no wega tondu ni giragiriria bara na mundu ubataraga ningi ukorwo na aira eri o haria wekira kirore no magekira kuonania ni mona na ugikorwo ndurekira kirore we mwene no wira mundu ungi agwikirire bora signature yekirwo no nginya yonania ati niguo kwenda kuuga itu ndigagikorwo signature haria iguru na waritie uko na ikirirwo haria yagireire no mundu no aregane na maria na ugai ucio no ureganu onaguo no uregane watho no itikiritie to kaingi andu ni megayaga no kona matina korwo me fair no itikiritie kugaya uria kwenda no ugeni kugaya na ugikuyu kaingi no ugikugaya kuringana kanitha wakwa uria wendete no ugeni ndi muithiramu kugaya no ugikigaya mundu ni etikiritio guthii igoti-ini kuria ciuria
akorwo nĩ mwana Okay, kana mũndũ wothe wa bamĩrĩ ũrateithagia tondũ no ũgĩteithie nginya mũndũ ũtarĩ wa bamĩrĩ woe mũndũ ta mwana waku acio othe nĩ metĩkĩrĩtio gũthiĩ igoti-inĩ na kuga nĩ kũragairwo na nĩguo kwĩna will no will ĩyo rĩ ndĩnagaya na njĩra ya waragania maregane nayo it is not fair koguo kĩrĩa igoti ĩkaga nĩ gũthikĩrĩria mateta macio na ĩngĩthikĩrĩria mone nĩ ũraikithio nja na njĩra ĩtarĩ njega ĩto rĩmwe hatarĩ gĩtũmi rĩu rĩmwe ũkĩgaya no ũkiuge niĩ ndinahengania kĩndũ tondũ atũire anumĩte nĩ ahũraga na ndĩithe kana nĩ ndĩmwĩtaga mũciĩ ndokaga ndarĩ na karũni ndarĩhaga mũgũnda ndandeithirie koguo ũngĩkorwo na itũmi njiganu then ona mũndũ agĩthiĩ igoti no rĩregane no igoti nĩ rĩtĩkĩrĩtio rĩtue ũrĩa rĩngĩenda he kĩndũ gĩtagwo discretion igoti rĩtue ũrĩa rĩrona arĩ guo wega angĩkorwo mũndũ nĩ akuire ndarĩ ho baba ndarĩ ho nĩ akuire no ndarĩ ho gũka kuga atĩ Kamau ndaga kũmũgaĩra tondũ wa maũndũ macio nĩguo ndauga rĩu will ĩrĩa nyandĩke kana ĩtarĩ nyandĩke nĩ agĩrĩirwo kuga hau gĩtũmi gĩa gũtũma mũndũ ndakaheo akauga nĩ ũndũ wa ũkorwo mũndũ ũyũ ndanjeragĩra kana rĩrĩa ndĩ mũrwaru ndandoraga na nĩ angĩahotire kũndora nĩkĩo ndamũima ndahe mũrũ wa nyina kana ndahe mwarĩ wa nyina kana ndatigĩra njirani kana ndaheana kũrĩa ndĩrenda kũheana gwa CDF kana gwa ciana iria ikoragwo itangĩhota koguo mũndũ no ũgae indo ciaku ũrĩa wothe ũngĩenda no mũndũ wa bamĩrĩ ũrateithĩkaga kuma kwĩ indo ciaku nĩĩtĩkĩrĩtio gũthiĩ igoti-inĩ na kũregana na ũguo na igoti rĩu nĩ rĩkũrora maũndũ tofauti rĩrore kana we ũrathiĩ igoti-inĩ first of all wĩna mbeca ũndũ wa kerĩ nĩ mbeca cigana itigĩtwo ĩtondũ tokorwo nĩ ciringi 10 irarũĩrwo ũndũ wa gatatũ ũrĩa we mwaikaranagia na mũndũ ũcio ũndũ wa kana kana he mbeca ũrĩa expect kuona baadaye kana kwĩ mbeca igoka nĩguo estate-inĩ ĩyo koguo he tũndũ tũingĩ tũroragwo nĩguo wiru ĩno kana igai rĩrĩ tũrĩte igai nĩgetha tũnyite tũkorwo twĩ hamwe rĩ mwandĩki no arĩteanĩrie kana igoti no rĩteanĩrie mwandĩki kwanja twanjie hau tondũ mwandĩki gũteanĩria kwa will kwaria ũhoro wa gũteanĩria rĩrĩa muoyo nĩ ndandĩkire will yakwa kana ngĩheana mũgambo wakwa na ndikuĩte ndiĩtĩtwo nĩ mwathani no acenjie ũguo ndaugire nĩ ndacenjia hatirĩ will kana ndacenjia ũũ ona ĩrĩa nyandĩke nayo nĩ hekagwo kĩndũ gĩtagwo codicil kana addendum no ongerere wongere kaũndũ kangĩ uge kana ũkanje njĩra ya kũregana nayo rĩ ya mbere no woe will ũmĩtarũre kana ũmĩdeface cora igũrũ wayo kana wandĩke mwena-inĩ kuga nĩ ndagwĩte no mũthenya wa nĩ ndacenjia kana ũmĩcine tokĩmĩcina ndĩkĩrĩ ho kana rĩu wandĩke ĩyo ĩngĩ ĩtagwo addendum ya kuga nĩ ndandĩkĩte ĩno no kuma ũmũthĩ nĩ ndacenjia ndenda kuongerera o na rĩmwe ũkĩandĩka will mũndũ nĩ andĩkaga na akauga he document ĩngĩ ĩngĩthomwo nĩ ndandĩka nĩ ndamũgaĩra o no hena document ĩngĩ kũndũ kũna mũngĩthi mũmĩthome koguo ĩngĩkorwo document ĩyo nĩ ĩratwarana kana iratathi rĩu rĩandĩkĩtwo nĩ mũrahota kũmenya nĩ rĩrĩkũ nĩguo rĩrĩa mũragaya indo no nginya mũthome iratathi rĩu rĩngĩ good rĩu rĩ nĩ gũkĩrĩ andũ maigua kwĩgaya makauga ngwĩgaya ngue no rĩngĩ acoka agakua atakĩgaĩte rĩu ahathiaga atĩa tondũ bara iria itigagwo mĩciĩ-inĩ na matũũra-inĩ nĩ nyingĩ wakiri Kĩnyanjui ũndũ wa mbere tondũ nĩ ngoretwo ndĩ matũũra-inĩ kahinda karaihu rĩ gũkua andũ nĩ makuaga na gũkua no nginya tũgakua nĩguo koguo nĩ twagĩrĩirwo gũkinya handũ twĩtige gwĩtigĩra gĩkuũ nĩ harĩa mũndũ atoĩ nĩ rĩ tondũ nĩ rĩrĩ na nĩguo wega tondũ nĩguo Ngai agĩtũmbire rĩ nĩ wega kwĩgaya rĩrĩa o thaa ici wĩ muoyo na mũndũ ndakone mũnini to nginya kana gagũciarwo nĩ gakuaga na wega wa kwĩgaya nĩ gũtiga atĩ haro icio ikoragwo matũũra-inĩ itirĩ ho na ningĩ we nĩ ũgũkenerera ũteithĩtie mũndũ ũrĩa ũrona no ahote kũrora indo wega tondũ rĩmwe no ũkĩhe mũndũ indo acini na thikũ igĩrĩ na nĩ indo ũrutĩire wĩka wĩra mĩaka 60 no ningĩ ũngĩgĩkinya atĩ
ndunakihota kwigaya ri hakiri o watho uria ukoragwo ukonie mundu tegaite haya good kiona wacokia wega no gutwirite aria mangigairwo ni andu aria hihi family ya mundu dependents mutumia wake na kigi giothe na mundu ungi wothe na mundu ungi wothe mbeca indo cia kure hatie kindu tetekeretio yeke ona kaingĩ nona itonga cia kuria mbirarũ cia na kuria murimo ni kuona mundu akieherania atiga indo ciake ciothe akagwa nie ndatigira group fulani either ya nyimbo kana children's home nyumba ici cia ciana iria ikoragwo itigĩtwo andũ mekaga ũguo na mwĩtĩkĩrio nĩ watho. Indo cia mũtigaire no ciendio no ciendio kũngĩkorwo kwĩna wĩiguano wa andũ arĩa matigĩirwo indo tondũ tuge ta spouse tuge mũtumia kana mũthuri ũrĩa watigwo nĩ akoragwo atigĩirwo indo ta nguo na indo cia nyũmba icio cikoragwo cia mũtumia na agacoka akerwo arũgamĩrĩre kahinda arũgamĩrĩre kahinda indo icio guko mangĩguithania na ciana ciake kana andũ arĩa mahetwo indo rĩ nĩ metĩkĩrĩtio mendie haya no rĩu ũngĩkĩendia ũngĩkorwo nĩ ũrendia kĩndũ ta mũgũnda no nginya ũthiĩ igoti-inĩ rĩheane sanction no nginya igoti rĩtĩkĩre no akorwo nĩ ng'ombe kana indo icio ingĩ iria itarĩ fixed ta ngari icio no wendio ta ũtinda ũgĩthiĩ igoti na tondũ gũkua no nginya rĩ tũgakua nĩ harĩa mũndũ atoĩ nĩ rĩrĩ no ũbatiĩ gũthiĩ gũthitanga gĩkuũ kĩa mũndũ wothe kaingĩ hakoragwo he andũ a family no rĩu rĩmwe andũ a family no marege ũkĩruta wĩra ũcio wa gũkorwo magĩthitanga gĩkuũ nĩguo marũa maume na njĩra ya kwĩgaya ĩkorwo ĩho koguo we ũngĩona wĩna kĩndũ ũrabatara he family ĩyo tondũ no ũkorwo for example nĩ wenda kũmathitanga toko harĩ na accident na mũndũ ũrĩa warĩ mwene ngari nĩ etwo na watho nĩ ũkiugĩte ona mũndũ eherete mathire matieherete mũndũ nĩ akinyagĩra mũndũ wĩna indo nĩguo haya he ũndũ wa gwetana ndona wake nĩ andũ haha atĩ nĩ kũraringana nĩ mbeca cigana irakinyĩrwo cira wĩ goro kũrehe cira wa kũgaya indo ti ũndũ mũhũthũ ti mũhũthũ ti mũritũ mũno mũngĩkorwo mũtirarũa family ĩgĩkorwo ĩrarũa wĩra wa succession nĩ mũhũthũ mũno tondũ gĩbataraga no fomu ciũragio mwekĩra signature mũgathiĩ igoti-inĩ mũgacoka mũgatwara kĩndũ gĩtagwo Kenya Gazette cira ũcio ũgatwarwo kũu mũgacoka igoti-inĩ jaji agakiuga akone mũiguanĩte kũhana ũguo haya ndagĩka ta igĩrĩ ithatũ ũguo tũrĩkĩrĩrie he mũndũ ũroria ngũiga kũ wiro ndĩmĩige nyũmba gwakwa kana ngũmĩiga kũ nĩ kwega gwa kũiga nĩ mũndũ ũrenda kwĩgaya nĩ akũigua Wakiri Kĩnyanjui arauga ngũmĩtwara kũ ĩigagwo kũ wega no ũige kũrĩa we ũngĩkorwo nĩ wehera rĩ nĩ kũhota gũkinyĩrĩka tondũ no ũkĩmĩhithe nyũmba na wakĩhera ntukamenya warĩ na wĩra koguo nĩ wega either wĩige aira arĩa warĩ nao kana ũtige kwa wakiri kana wĩige bengi no ũkorwo nawe nĩ wandĩkĩte kanyamũ ga kuonania kũrĩa mũndũ angĩmĩkinyĩra haya nĩ tũrageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Wanjikũ wa Mũthanwa arĩ kũrĩa Gĩta Nyandarua County arauga nĩ aranorwo akaigua wega mũndũ no agaire girlfriends indo Wanjikũ wa Mũthanwa nĩ mũrata wakwa no mũmenya nĩ aratanya gĩtĩ gĩa kũrĩa Gĩta ward twarĩ nake wa Njohi mũthenya ũngĩ girlfriends no mũtigĩre indo kana boyfriend o ũndũ ũrĩa ndauga indo ci ciaku nĩ ũkwĩbanga ũrĩa ũngĩenda kwĩbanga no ti kuga atĩ waheo ũhoro nĩ wathirĩra hau tondũ nĩ ndakwĩra ona wĩgaĩte mũndũ nĩ etĩkĩrĩtio gũthiĩ igoti-inĩ na kuga ndanakenio nĩ ũhoro ũcio na igoti nĩ rĩkũrora na rĩngĩigua wĩna kĩhoto nĩ rĩgũcenjia ũrĩa wothe ũgĩkorwo wandĩkĩte akorwo kĩhoto nĩkuo kĩrĩ he kĩũria kĩrauma kũrĩa Karatina na kĩrorio nĩ Wanja mũndũ angĩenda gũcenjia will egwĩka atĩa na ihenya ũguo ngugĩte angĩenda gũcenjia will no ũcoke kũrĩa andũ arĩa wandĩkire nao kana wandĩke ĩngĩ uge nĩ wakanja ĩrĩa ya mbere kana wandĩke mwena-inĩ wa will no wandĩke ndangwĩte ũũ ndahe ĩka ithano rĩu ndacenjia ndamũhe ĩka ĩmwe kana ndamũhe ĩka igĩrĩ koguo mũndũ gũcenjia ti ũndũ mũritũ bora honanie atĩ hena signature hena kĩra kĩndũ hatigakorwo
ate wacenjie na ndunekera kirore niguo thengio cokia geketo kirikia ni kwagire kamutugo thiini wa bururi uyu getagwo kamwiste ukatuikaranie ukatuthimane gacagacaine yo ri mutigo ikaranagio uguo hakagia mwana magacoka magatigana riu mundu arori atiriri huyo wife mwenye akona mtoto lakini tuliachana na hatukufanya harusi ya kanisa ama ya kitamaduni akona haki ya kufuata mali no kurigana todo ucio ni mundu wagero guthii gotine todo uguo nake ni ndiona ni mundu uramenya uria arauga todo riko kihikania wiko hikania gwa kanitha ukorwo kwe obvious na kuhikania na kuhuthira unduire witu na ucio ni kuonania ndekete uguo uhoro wa kamstay watho ni uroraga akorwo kurigana kahinda karia muikaranite na mundu ucio na kana kurigana uria andu aria me hakuhi na inyuĩ monaga ri kana mware muthuri na mutumia tondu no ikare kahinda ka mĩeri 6 andu mamenyage ni girlfriend no he mundu gikara miaka 2 3 4 nginya hena watho urokete wa kwaria uhoro wa kamstay mwakiwa ni mubataire muthi gwa cifo mwandikirwo marua no ngigikara kahinda ta mwaka guthi na iguru na hakorwo andu a itura nginya andu a family ni marona ati ni muhikanetie koguo mundu ucio no ahote kuonania ni ahikite na no ahote gukinyira indo tondu indo ikigayo nginya mundu wari mutumia waku kana wari muthuri waku ni agayagirwo neguo ni afatie kwiyumiria na akinyire mundu gwitwo Farage kuma la Shaupodo arajira kama ugethia wa Kirikinya juu muno ni jamba gukuru gwitwo Ndaragwa twi hamwe muno mwire uguo ona mundu gwitwo Maina Referee no arajira kama ugethia wa Kirikinya juu na mwire twi hamwe ndirenda ukata maita mangi meri uguo utunore kwaja he undu wa gweta wa mitino ya barabara ugicoka kugwa riu siasa ini tondu ringi wathie siasa ni tugakuona ni ndio kuo tondu andu anyandara matinge akwenda ikaigire kana ithaa rimwe ya gucerera studio na kwaria na andu a bururi na kwaria na andu a matura maitu ma Nyandarua ni gwenda ukamaita mangi ta meri uguo matatu na muno turore nginya horo ucio wa mitino dikana hena message ugenda guthome mo igire uguo nigetha turikiririe na mundu roria pesa ya marehemu ikitoka unafaa upewe zote ama mimi nafikiria kuna legal fee hapo kidogo pesa cheuma kukurigana no wa deshira yule wala yeshira no rihaga wakiri ako hakiri na wakiri kwa akonu kama ohete wira we no okundiha kwa pesa icio no nginya gigitinio kiasi kurigana uria mwakiguanite na wakiri waku icio ni irihagirwo igoti ni ire tax shira wothe watwara igoti no nginya urihe mbeca kuri igoti-ini na wakiri aheo mbeca ngirihwo fees yake no nginya kirihe igoti arihe VAT na choke arihe kindu gitagwo withholding tax ya 5% na no akiagirwo kuriha igoti riria ritagwo income tax ya 30%. Thengio muno kwa mwisho tu jetekeria tondu ino ni ndereti nene gikuyu ni giethire indo mundu guranite kwanyu ri niwe witagwo muthoniwa ntigwo ni agirirwo kuingirira uhoro wa ugai wa indo cianyu ta mugunda taru nie ngaingirire kwa Joseph Matuguta dagirirwo no ana mutumia kuria koguo ena interest ena mutumia na ena interest na no amenye uria dataririe hindi ngidari guko indo ni ciagirwo kugaye undu umwe mutumia na muthuri kana anake na iritu koguo ucio nake no akorwo akiona hena indo ciake igiuka thurumuka agacocere no nginya atindike akiona indo icio ciagiuka ri ni makwamuro handu makwamete riu ndirakirwo ni John Karatina atukirikia biu atiriri riro gakingira kuria bunge ri ugoka na mitaratara ya kuhika macira tondu maguku Kenya macira maturaga magoti-ini miaka nenda miaka rudi thina wa cira ni thina tukoretwo naguo kahinda karaihu tondu cira utuagwo ni jaji na tugikoo twina jaji anini hati undu tungika no riria bururi urathii ukurite no guturathi tuongerere majaji na ngwiciria haria turi umuthi no twari miaka 10 mihituku koguo bururi no urakura bururi ukura kahora
na wira wa bururi nduthiraga naguo thengi muno wakiri Kinyanjui riu ri na badikana ninyu ne muheanaga tondu riu irorio haha ni andu kana mundu angenda gukuona kurehere cira nduhe maundu mangerege mundu atagenda manirirwo muingi-ini ukona kerengiuga ri ni kuria office yakwa iri mundu angibatara gucera thina office mucie wa Nairobi building itagwo Bruce House na farm yakwa itagwo Kinyanjui Njuguna na ni ndi office ingi Naikuru kundu gwitagwo Gate House gorofa ya keri Naikuru na gorofa ya kanana Nairobi koguo mundu ungibatara kunjerera no acere kou na maundu ma no twariririe haria tungihota guteithania kana ni heanaga mataro ona matare ma kurihia koguo mundu ndakaigue na guoya muno tondu he andu angi makinya haria office makero no nginya mambe matige 2,000 kana 3,000 kana 5,000 kindu gitagwo consultation ni icio ndirihagia naguo thengio undu cio ni mwega muno wa gucokia guoko kwi ruriri kana gwi bururi o torio na ithuire turamahe motaro maya na tutiramera maigirire ni mwitaga atia kuria kiwatho kindu gitagwo pro bono ucirira mundu utagwitia marihi na kaingĩ arĩa maciragĩrwo nĩ andũ matarĩ na ũhoti kana ũmenyo wa gũkorwo makĩhota gũkinyĩra kĩhoto kĩao kana gũkorwo makĩhota na mbeca cia kũrĩha wakiri naguo thengi mũno wakiri Kinyanjui asante sana wacoka Nyandarua magaithie rĩu reke nguhũre kwa hingũre wabici mwaka mwerũ thengiũ Kamau o rĩngĩ andũ a Nyandarua nĩ gĩkorwo ngĩcera kũu ũguo ngugĩte mbere-inĩ ngĩanjia nĩ ndĩrenda gĩtĩ gĩa seneta no ni undu tuguka twariririe niguo tumenye ni atia wega ukorwo tugitwarithia bururi witũ wa Nyandarua na mbere na ndimuhoere kiumia kieru kiega na mwaka mweru wa uhotani na Ngai amwike wega amen sante wakiri Kinyanjui kuma Nyandarua county directire katumekinyie hau nigetha ndathoma mohoro matha ithatu ndirito ihura na maikoja ndireciria ndirito ni mucoku no tondu atafarira ya Kimuri na mohoro-ini maitu matha ithatu ngwanjiriria na ndeto cia kieha cia muthuri kuraga mwari kuria Sabasaba thutha wa kwofaniria mwari aikeno-ini na mwanake Fresh and new on Viusasa. Everything can seem good when you're in love. You'll get to know him. Second chances You're the man. I'm just gonna give you my phone number. are hard to come by. So? Did he ask you out? You're getting way too serious with him. I just don't want to see you get hurt. I don't know. I'm scared. Uphill battle. Watch now on Viusasa. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile aliye juzi.